Kaingĩ rĩrĩa mũndũ arenda gwĩkũria akoragwo agĩtengerera ũteithio wa bengi kana kũingĩra thothaitĩ-inĩ na nĩguo kũhota kũgomania mũigana wa mbeca iria ingĩmotithia kwambĩka tabarĩra cia kwĩyũkĩria orotereire kwamba mũthingi wa mũtũrĩre mwega wa rũciũ. Ĩndĩ rĩu ũndũ ũyũ waya gũkorwo ũrĩ mũgarũ kũrĩ mũingĩ ũrĩa wĩikaraga kaunti-inĩ ya Nyeri, amu namba nene yao ĩkoretwo ĩkwamĩte ndia-inĩ yo kĩa mũnenema kũrũmĩrĩra aingĩ ao gũkorwo maremereirwo nĩ kũrĩha mathirĩ macio, ũndũ ũrĩa ũragiritanio na wagi wa mĩtaratara mĩandũku harĩ mũhũthĩrĩre wa mbeca icio. Default rate kana gĩcunjĩ kĩrĩa andũ mabatiĩ gũkorwo matahotete kũrĩha kĩbatiĩ gũkorwo kĩrĩ gatagatĩ ka 5% nginya 10%. No nĩ ũkuona kahinda-inĩ gaka nĩ gĩkũrĩte gĩakinya 14%. Mũikarĩri gĩtĩ thothaitĩ-inĩ ya kũhe ahũri biacara nini ngombo kaunti-inĩ ĩno James Jamuku augĩte ũndũ ũcio no ũkoretwo ũritũhĩire thothaitĩ nyingĩ kuona irekora gĩterenge-inĩ gĩa gũtengerania na honge iria ikoragwo igĩcikombithia mbeca icio. Andũ angĩ mũndũ akoya rũni nĩ tondũ tuwe na security no ndauma na mũbango mwega wa kĩrĩa gwĩka na mbia, koguo aheo mbeca iria kũheo agĩthiĩ gũikia harĩa gũikia, rĩngĩ nĩ wĩra akũhetwo wa contract nĩ thirikari kana kũndũ kũngĩ, mbeca iria agũthiaga nĩgetha athũkũme kana aheo igaikara kahinda karaihu mũno. Kũringana na rũhonge rwa kũramata mũrutĩre wa wĩra wa thothaitĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩruo SASRA, mũigana wa ithabu rĩa andũ arĩa maremereirwo kũrĩha ngombo mwaka-inĩ wa 2016 nĩrĩongererekire nginya gũkinyeria gĩcunjĩ gĩa 5.2 harĩ igana kuma harĩ gĩcunjĩ gĩa 5.1 mwaka-inĩ wa 2015. Mũtaratara mwerũ ũrĩa ũrokire wa gwĩka mathabu thĩinĩ wa financial sector na mũno nĩ hĩndĩ ya introduce thĩinĩ wa SACCOs ũratwĩra atĩ mũndũ angĩkĩria mĩeri 3 atarĩhĩte rũni icoke mbeca icio ithiĩ ikinyio mĩeri 6, mbeca icio tũbatiĩ gũkũndĩkĩrĩra nĩ hathara. Mũigai wa Gathũngũ, Kameme TV, Wonjoria.